Mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩtũmĩte bamĩrĩ nyingĩ itigwo itarĩ na wĩikaro. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩria ma bamĩrĩ 400 itigĩtwo itarĩ na wĩikaro thutha wa mũiyũro mũnene gũthereria nyũmba ciao. Kũringana na komishona wa kaunti ĩno Jim Njoka augĩte atĩ onayo mĩgũnda ĩrĩa kũhandĩtwo irio nĩ ĩthũkangĩtio nĩ maĩ maya ta mwena wa Ndia na Mwea, rĩu aikari a gũkũ magĩtigwo na kĩmako kĩnene. Tungeuliza hizi families watafute permanent solution to this problem, kwa sababu nimejulishwa ya kwamba hili ni jambo linatokea kila mwaka. Hata last year nasikia kulikuwa na shida kama hii. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu maũndũ matirĩ ngũrani, kũrĩa barabara inya irĩkĩtie kũhingwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo thutha wa mũiyũro wa maĩ gũtharia ndaraca ĩrĩa ĩhũthĩragwo rũĩ-inĩ rwa Karimenu. Kũrĩ barabara iria cikũhingwo, ta rĩu barabara ya Kamwangi kũringa gũthiĩ Ngorongo, ĩyo ndaraca ũrĩa ĩikarĩte ci njega, koguo ndĩhũthĩka, na nĩ tũroria andũ aitũ memenyerere mũno, makirĩrĩrie, tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũragĩũkire ũguo wa ghafla. Marathũkangirie ndaraca ta inya iria cinyitithanĩtie wodi ya Chania na ci thĩinĩ wa Gatũndũ North, na andũ a mũrĩmo wa Ngorongoro matingĩhota kũringa mũrĩmo wa Kamwangi, harĩa Kairi matingĩhota kũringa Nyamathũmbĩ, na Mũirigo matingĩhota kũringa kũndũ gwĩtwo Mang'u. Mũmbunge wa gũkũ Wanjikũ wa Kibe nĩ orĩtie thirikari nene ĩingĩrĩre ĩteithĩrĩrie aikari a gũkũ na njĩra ya kũmakĩra ndaraca ĩno werũ nĩguo mũtũrĩre wao ũcokererie, kuona ona mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩrĩkĩtie gũtharara, no nao aikari nĩ morĩtio nĩ atongoria gũkũ mehũge na mbura ĩno. Wona maĩ manyiha na mbura yathira, tuone ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthondeka ndaraca icio tũnyitanire na county government na national government kũgerera honge iria ithondekaga barabara. Kwa saa hii ni kuwaomba wakazi wetu wa Gatundu North waweze kuavoid zile daraja ambazo maji yanajaa. Maya magĩthiaga na mbere, gavana wa kaunti ya Naikuru Lee Kinyanjui nĩ aracerete itũũra rĩa Barut gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro kumana na iria rĩa Naikuru kũihũra na ũguo bamĩrĩ iria cikaraga hakuhĩ na iria rĩrĩ gũthamio. Going by the meteorology or the weather reports we are getting, the rains in the larger East Africa will continue for the next 2 weeks. If they continue, we expect more families to be adversely affected. And it is for that reason, as a county, from last week, we issued a red alert that people have to be extra vigilant and try to look for alternative residence. Kinyanjui augĩte atĩ thirikari ya kaunti ĩno ũnyitanĩri na rũhonge rwa KWS nĩ mekũnyitanĩra nĩguo gwetha kĩhonia kĩa naihenya. From this afternoon, we'll start distributing food. We may not be able to reach everybody, but we have already profiled the most affected. And ideally, what we are trying to do is just to support you in the next few days before you get where to go. What I'm appealing, Your Excellency, ni waanze kupewa chakula kwa wakati huu. Sasa ile tunawatafutia makao, naye serikali tusaidie chakula. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.